Tanaro. Generate apartment block. Kwa ale how ni mahi mwene na muno tutaru go da bi o abi ora hiyo gri komi makya gri gana le free na ke no ke do kaya no begulu era nyorai kweda lituna ka tis masubeno ya tako mau lama udhiana so anoke okay
kigwa Nire koma Mu- kadi kurwa kana maguru au hiai there's Africa the notorious na do na they're very notorious. nuka itogu miri ogi we ata ono yes yo no go Imu- ari ke ruko na kanini gekwe mathaa matatu kana mana kio na mo ya kansa kamru ya no gikoni bo ikrokete kwi sherero ru ni gorogo na basha anu Yeah. Makiria twigitire igua wega ri muthenya wao ya kameme marushida atuki tumia wega Ngai athi mbere gwĩteithia tũgĩra kiumia kĩega Othegi wita na muta uria mo rwendo rwa guthoma na ithu
ya utugo na kisha moja kwa moja mtazamaji na hivyo restaurant mtu analetwa hapa kama moyo wake unanyonywa taifa mzima alafu aberu ai aramidhi shahada boile nogu mode Kameme TV washege Njĩtagwo Kĩmani. na wako Atunye thenya wa juma yũria kana woni Kameme TV trusted history as the first daily to go fully digital. Completely a real-time app. This is towards innovability, better experience. Download the PDF. let's go Lucci okay for regular 5k for V for V miss this me brother killer game so power ni 200 mani kupeleka fanya chaguo lako hapa DS kebidi yako simu 0741 0741 sasa hivi Humakirejaga
kamemeti mothe na gekonyi tuko keda otuko otogu nga thiete moro adongo ya kam rogoreria na miaka 3 ya thani kuma riria oire bibi kwambĩrĩria gũtungatĩra a Kenya mũthenya wa Jumaa gũthũrima nĩ kĩte na ũmũthĩ noguo gũkorwo tũthani wa korwo ũgĩtũtũmĩra woni kanĩrĩte waku na ndũmĩrĩri na ciehanda thaa tũrĩ na Kalonzo megemainie na nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 3 nĩ rũgwo wathani rwa president maũndũ matiganĩte na gĩtĩo kĩnene tũkorwo tũkĩamba kana tomũkĩre Akameme kaunti ya Naikuru thwa mũthuri na mũtumia wa mũgomo wa Kiambu Level 5 gũtiga arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa